Kabisa nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere mũtwĩroreire haha profesa wa mehemehe harĩa tũkiugaga nĩ ũhoro mũnene ũhoro mũnene tũkĩrĩ naguo nĩ atĩ MC Kajim ũyũ nĩ mũmemerekia na redio ya gũkena kũrĩa kwa redio Africa rĩu ndũroĩ no nĩ ũkũmenya atĩ akoragwo arĩ kazi nĩ ya mũtumia wa kerĩ wa mũthee Kiengei guka wanyu wa Nairobi nĩwe Pastor Ben rĩtwa rĩake ndiĩ ndĩrarĩmenya wega no korwo nĩ ũĩ njĩra harĩa ha comment gũtigana mbica ng'emu thaka mũno cia mũtumia mio yo wa Kiengei na arĩa matoĩ mũtumia wakwa Mrs. Pastor Ben rũgama rĩrĩ nĩo ihiga rĩakwa na ndĩmũgũrĩte gũkũ tondũ nĩ kazini ya Kajim ndĩmũgĩnjũkĩraga tena nĩguo pastor wa tenera nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere mũtwĩroreire we ũtasubscribĩte nĩ wega wĩke ũguo ũhoro ũcio wa kũraiki na ũkoment tũrauga nĩ ngatho twarĩrie